na kumenya ndeto ciene riu ni iri ko ciguru iria ciekuo ndamaderega gutuhe ndeto akirega witu uyu wa mboga ngakiririo gwikirira mutumia ucio na marake rutire wira ucio tigana nake ndio ndiragirete handu twari nake irai mutumia ucio ni agira na ndai na maundu maingi kuthakara thiku ici ni arathoma ngina gathungu kega muno mutumia ucio iraruta speech njega muno ngai orothakiwa ndamoria wa mbere haya ahurerete mutumia ucio taki ndecirie ni ngai na guthiaka nduri ni arathi muno kuria gwa Sarah K Dr. Sarah K Tuesday haya ngiye githungu kia AI na chat GB ena adaba athoma nginya koma arigirete my condolences koma aya koma nene hako handikitwo my condolences to you handikadikwo koma ani handu ha skip koma yo like this my condolences to you koma from my family comma question maginya question mark at wish you well at then you sit down ararikiriria guo thank then you sit down kuria gatijoru walekia ikare toheretwo tu arikia speech ikare thi ru arakiaria aiga and I wish you well now you can sit down araikara thi Rasa ndio tumakitia muno amagane uri uragwo ni muhayo